We thank God. Yeah. Rĩu rĩ, Mwaka mwerũ rĩ. Mwaka mwerũ. Ĩ, Ngai nĩ mwega atĩa ĩ. Mũno. Na ndakwĩra o thikũ icio twatigana. Ndũkambĩrĩrie gĩcambie tondũ nĩ njũĩ harĩa wambĩrĩria. O thikũ icio. Ndũkanja We ndũkanyambĩrĩrie. akĩrĩ wiki igĩrĩ, by the way. Kuma 18. Ĩ, nĩ wiki igĩrĩ. Nĩ wiki igĩrĩ. Ĩ, ndakwĩra. Nĩkĩ cieka? Ũrarĩ kũ? Na Dubai nĩ kũrahingĩtwo. Ona gwitũ gĩcagi akĩrĩ Dubai. Oh. Ĩ. Nĩ ndona riri wa mwathani rĩ. Eh. No gũkenga kenga. Ndĩrathire kũrĩa ng'ombe irĩaga ihũthagĩra karati ta toothpick gwa kĩhenjo. Eh, atĩ ihũthagĩra karati? Ta toothpick. Ira ciĩ nyingĩ. Atĩ rĩu rĩ, tondũ gũtirĩ bara rĩ, inangagĩrio mboga na waru, igacoka ikahũthĩra karati ta toothpick ng'ombe. Atĩrĩrĩ, mwaka mwerũ ngwĩciria nĩ mũkũrorwo na kũu. Ĩ, mwathani nĩ egũtũiguĩra tha. Otherwise we Niĩ ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Ĩ. Nĩkuo niĩ ndakwĩra niĩ- Kũrĩa standing and Ah, falling. wewe, gwitũ gwitũ, twarĩ mai. No rĩu nĩ gũtuĩra, by the way. Thaa ici gũtirĩ wĩra mũingĩ, nĩ gũtuĩra, na ndĩramatwarĩra mbura. By the way, ndainũkire gũkiura, githĩ ndwakĩona ndĩ mũndũ mũrathime? Makĩona tarĩ we kĩrĩa. Magĩkĩona na ngĩmenya nĩ irathimo, koguo rĩ, ah, ndĩtimaga. Otherwise na nĩ mwathire mwaka mwerũ kwanyu kũrerwo kĩrĩa message ya mwaka mwerũ kanitha-inĩ ya kwanyu nĩ ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ rĩ, no gũtwarana tu na mwathani, tondũ gũtirĩ handũ angĩ ici atĩ uma Ngai thutha agũtongoria. Ndwathire kanitha? Icio nĩ ng'ano. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩ, Ah, icio nĩ ng'ano. nĩ wega gũthiĩ kũmatha irathimo ta ũrĩa rĩrĩ. Gũtirĩ mũtungatĩri. Reke ngwĩre, Mutha rĩ, Mutha he mũthenya marakaranirie na Ngai na ciana cia Isiraeli. Akĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ndigũtwarana na inyuĩ, nĩ tondũ ingĩtwarana na inyuĩ ndahota kũmũninĩra kĩ gũkũ werũ-inĩ. Akĩra mwathani, aca, tũngĩgĩthiĩ kũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ? Koguo no nginya twĩtĩkĩre gũtwarana na Rĩu Ngai. Ĩyo rĩ, ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yaku kana nĩ ndũmĩrĩri ya mũhunjia wanyu? Ndũmĩrĩri, andũ matwarane na mwathani. Kaĩ yanyu ĩrerirwo atĩa? We ndĩrona ta ũtanathi. Tamba ũhe kwanyu, tamba ũhe kwanyu. Ya gwitũ ĩrerirwo atĩrĩrĩ, this is the year 2021 is the year of scaling to new heights. Ndĩrenda ũnjĩre na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Ti gũgĩthiĩ kĩrĩa ngathĩ ĩngĩ njerũ, ngathĩ ya igũrũ. Yes. The year of scaling to new heights in Ah. Jesus' name. Oh, amen. Yes. Rĩu haha nĩ gũtonga double Ah, double. Rĩu nĩ gũtonga, maũndũ mothe megũka magĩrĩte, maũndũ mothe megũka, na rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mamwe megũka magomane nawe, no nĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũkũruta to the comfort zone. Ũtekũmenya rĩ, nĩ ũgwĩciria hena maũndũ, hena ũndũ mũru, tondũ Ngai nĩ egũgũthingithia harĩa ũikarĩte nĩgetha agũtware handũ hangĩ. Nĩ ũgũkorwo na andũ maragũkĩrĩra, nĩ ũgũkorwo na andũ marakũiguĩra ũiru, nĩ ũgũkorwo na andũ marakũingĩrĩra nĩgetha webutio harĩa ũrĩ, no matire. Koguo rwendo rũtikũhũtha, ti atĩ mũndũ aikare ũguo eciria andũ othe magũtuĩka arata, atĩ anga ũrĩthiaga o ũrĩa ũkwenda, no gacĩra ũraturĩrwo nĩgetha ũthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, na gacĩra kau nĩ gegũkorwo rĩmwe kena ruo, no nĩ Ngai akĩenda gũgũtwara hau hangĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mawĩra-inĩ mao, kũrĩ andũ megũbutwo mawĩra nĩgetha Ngai nao amambatĩrie ngathĩ ĩyo Hau ĩngĩ. hakũbutwo, ehe. Andũ hau nĩ makirire, andũ hau nĩ makirire. Nĩguo. No tũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha Ngai agũtware ngathĩ ĩyo ĩngĩ, atĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo na magĩrĩire gũkorwo marĩ andĩkani, na rĩu no na rĩu no mabutirwo nĩgetha makandĩkane. Hau nĩ hega we. Bata nĩ gũkĩmenya ũrĩa mwathani arakĩenda na ithuĩ mwaka mwerũ. Rĩu ũguo nĩguo tũrerirwo. Na maũndũ nĩ mega na nĩ mekwagĩrĩra ona makĩria. Kũrĩ andũ megũthiĩ kũndũ kũnene ona matarĩ makinya, kũrĩ andũ megũkorwo megũkinya kũrĩa bamĩrĩ ciao, ona arĩa manakoma, ona arĩa matũire muoyo matarĩ makinya. Ona marehetwo hamwe marĩ othe. Ĩĩ, othe matukanĩirwo na kĩrĩa managĩa. Kũrĩ andũ megũkĩrũka kũrĩa bamĩrĩ ciao cianakinya, kũrĩ andũ megũtuanga mĩnyororo ya bamĩrĩ yao. Ah, andũ arĩa maugĩte mũtigakinya, nduge emeni. Emeni, ndĩrakiuga kwaca, ndĩrakĩanĩra mũno. Andũ arĩa manauga mũtikĩrĩ kũndũ mũgathiĩ rĩ, kũrĩ andũ megũkorwo magĩthiĩ scaling to new heights, atĩ kũrĩa mũndũ ũtarĩ weciria na meciria maku na maitho maku. Na nĩ twaheirwo ũhoro wa ngerekano ya Jesu rĩrĩa oire John, Peter, John na James, akĩmatwara kĩrĩma-inĩ. Kĩarĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ũcio? No twĩ ndũngĩmenya. Petero na Johana. Petero na Johana na ũngĩ brother ya Johana. Magĩthiĩ rĩrĩa Jesu athiaga gũtuĩka transfigured kana kuonekanio werũ kũrĩo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahanaga ta agĩcenjia. Makinya kũu rĩ, No ũtuĩke Jesu agĩcenjia na rĩu makiona Mutha. Jesu Mutha agĩũka Na akĩapia Elijah. Na Elijah. Rĩu Peter akĩambia kwĩhe shughuli kidogo kidogo atĩ atĩ rĩu gũkũ nĩ kwega, nĩ kwagĩrire, ona tũtigũikũrũka, reke nyambie ndĩmwakĩre harĩa Ithũnũ mũrĩikara gũkũ. ithũnũ gũkũ. No rĩu rĩrĩa Peter arĩ na shughuli cia gwaka ithũnũ rĩ, makiumĩrĩrwo nĩ Ngai na ndahotire gũ sustain ũtheri ũcio na ũthiũ wa Ngai, nĩ mabeintire. Aya, makĩringĩka. Makĩrĩu akĩmwĩra, "Ũyũ nĩ mũrũ wakwa ũrĩa njagũrĩte na ũrĩa Anyendete ngenagio mũno. nĩwe." Rĩu kuma hau na magĩcoka magĩkanio, makĩrwo matikanauge ũhoro ũcio nginya rĩrĩa akariũka Jesu mũthamaki. Oh, yes. Rĩu kũrĩ andũ mekuonekanĩrwo na ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ megũtwarwo handũ keheri-inĩ nĩgetha muonie ũthiũ wa Ngai na nĩgetha macemanie na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Amen. Niĩ ndĩ ũmwe wacio. Hallelujah. Amen. Ona Ndĩ ũmwe ithuĩ wacio. na nĩ ithuĩ, ona ithuĩ noguo tũrorete. Na mwĩroreri onake oro. Na nĩkuo ndĩramwĩra atĩ Ngai rĩ, nĩ aragũtwara kũndũ kũngĩ, kũngĩ kũnene gũtarĩ kuonekane mũndũ na ũtarĩ weciria na meciria maku, tondũ Ngai nĩ Ngai na Hallelujah. ndahana mũndũ. Amen. Na Amen. na ndararora gĩthomo, ndararora ũciarĩtwo nũ, ndararora waumire kũ. Kabisa. Egũkuoya gũtũgĩrie kuonia ũthiũ waku, akũige keheri-inĩ, no aya me gũkũ thĩ matingĩ understand, tondũ nĩ egũkwĩra ndũkanambe kwĩra Ndũkere mũndũ. nginya rĩrĩa ngagũkinyia Ũkinye harĩa gacũngũ nĩgetha mamenye ndĩ Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Mwaka wa kĩrathimo na nĩ wega mũno. Hallelujah. Makĩria nĩ twagaĩrwo harĩa wangeciarĩire hatiarĩ ho. Na ngwĩciria wĩgwatĩre oro nawe thengia maũndũ marĩa maritũ mũndũ agereire mwaka ũcio. By the way, mwaka mũthiru nĩ mũthiru. Mũndũ nĩ ambe kĩondo kĩa mwaka mwerũ na ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kũrĩa ngathĩ ĩyo ĩngĩ, reke tũthiĩ nayo. Na mokage kanitha gwitũ, tondũ ndĩrona inyuĩ ndũmĩrĩri cianyu itiranyita ũrĩa Reke kwagĩrĩire. ngwĩre, tatwaranaga na tathiĩ haha nyue na niĩ thiĩ haitũ nĩgetha rĩrĩ tũgoka tũkonganĩrĩra, tondũ waigua nĩ wakinya handũ uga atĩrĩrĩ, magĩtwarana na Jesu harĩa kĩrĩma igũrũ. Atĩ aca matiguaga kiuga atĩ we wĩ aca. Aca chamu. Aca matiguaga. Ngwĩra mũndũ aca aca nĩ chamu. Aca ndokũhang'aitĩ. Ĩ, atĩ mũgeni nĩ okire, ũka haha. Hĩndĩ ĩyo mũhunjia arauga andũ othe moe guoko igũrũ, aca wapi. Kwa Ngai magakora nĩ maneanire itĩ ciothe. Acio magakorwo maika harĩa mũrango-inĩ, magathiĩ gũikĩria andũ kwa mwathani mariganĩrwo nĩ kũihũrire rĩu merwo inyuĩ mwagaga gũikara rũgamai. No andũ matiagaga wana, tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ mũndũ ndĩraiguire woria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mũthenya wa mũico rĩ, nĩ gwakorwo na thinema. Eh, sinema. Sinema ngenye ulifanya rĩu mũndũ ũngĩ wakĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ingĩhera rĩ, na nĩ twabondikĩtĩte na mũndũ rĩ, nĩngapia video-inĩ yake, nĩngapia video-inĩ yake? Acokeirie atĩa? Acokeirie atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkahithwo ũthiũ ũthiũ-inĩ waku rĩ, gagĩkĩrwo nduma. Ndũkoneke nĩwe wega, no maũndũ marĩa wekire no makoneka. Ĩ, no we rĩu nĩ ũkahithwo tondũ nĩ weririre. Mũnyanyaguo ndũĩ ndagakorwo erirĩte video katambe katambe. Hau tũgũcoka harĩa moyaga mahiga maikie Jesu akĩmeragĩriai. Rĩu rĩ, nĩ tũkerwo ũhoro wa rĩrĩa Kim Kim agoka haha rĩ, nĩ agatwĩra ũhoro wa thinema. Ũhoro wa hau. Na nĩ ũndũ wa kũrikĩria kiugo gĩa mwaka mwerũ rĩ, twaheirwo nĩ Pastor Joseph Chege wa Jesus the Way Ministry, tũhoere nĩ ũndũ wa the year of scaling to new heights through the blood of Jesus. Twĩtane na igũrũ kũrĩ mwathani, tuge thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai thai. Thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa mwathani, thengio nĩ tondũ wa mwaka wa kĩrathimo ũyũ watũhe Jehova. Nĩ twacokia ngatho arĩ tarĩki 4, mwathani, nĩ mweri mwerũ, nĩ mwaka mwerũ, nĩ twenengerana moko-inĩ maku Jehova, na nĩgetha ũtũtongorie thĩinĩ wa 2021. Kũrĩ andũ makoretwo na moritũ, no mwaka ũyũ nĩ makũgĩa na wĩira mwerũ o ta ũguo twakorwo tũkĩaranĩria na tũkĩrwo nĩ wangeci rũcinĩ rwega. Nĩ njũĩ kũrĩ megwatĩra, kũrĩ mamũkĩra, na ũguo nĩguo gũgũtuĩka. Gĩtũtongorie tũgĩthiĩ na mbere nginya mawĩra-inĩ maitũ, mwĩrori ũmũtongorie na ũhotani wothe, no tũgũcokia ngatho thĩinĩ wa Kristo. Twa tũkĩoya thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thathia thai. Ngai thai. Thai thathia Ngai Thai thai. thathia Ngai. Thai thathia Ngai thai. Oh, yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Rĩu rĩ, ndĩrona mwĩna Tuko na mũndũ minister. wĩtagwo Zack. Yes. Zack nĩ mwaki. Ndĩronire Moto sana. acokeirie mũndũ Facebook, ndauga Zack nĩ aroka njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩrĩ, kwarĩ na ngucanio. Kũrĩ mũndũ ũramwĩte ndainũkaga na ararĩ o gĩcagi, ndaigua ndĩrona hiũkio ĩ. Atĩrĩrĩ, Ndĩramenya Zaki Zaki. ainũkĩte gĩcagi kĩrĩkũ? Atũraga gĩcagi, arabu nake mũndũ augage atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ gĩcagi na arĩ thukuru-inĩ gĩcagi. Rĩu ĩ ona minister ahanire Petero ũrĩa Petero nĩ atinirie mũndũ gũtũ. Ĩĩ, nĩakũigire thĩ ateng'erire ũguo akĩhiũria kĩrĩa. Rĩu rĩ, Zaki nĩ egũtwĩra ũhoro ũcio. He mũthuri. But anyway nĩ araruta wĩra mwega mũno. Mũno mũno. Na mũno mũno na mũno nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, "Hĩ, Zaki amenyekaga nginya gũkĩra Makoha, Makoha marĩ Makoha no mbica acinaga." But anyway maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Kanda gwitũ tũcemanie nayo rũcinĩ tũikara nayo na hau neana gũkũ Nyĩrĩ atĩa, "Hĩ, na mũndũ ũrĩa ũrĩa bana kũrĩa kwanyu Mũrang'ari ĩ, hĩ, na nĩũkĩte mũno ndamũria ũrĩkũ? Ũyũ ũyũ wa gĩthomo ũyũ macuĩrĩ." Nĩ Ah, araruta wega. wĩra mwega na Zaki nĩ mũtongoria. Mbere ya atuĩkĩte minister rĩ, ona arũagĩrĩra mbeũ njĩthĩ ya kwao kũrĩa mwena wa Mũrang'a, koguo ndangĩgĩkira o ũguo. Na he handũ tũkwaria twarĩkia cia gĩthomo. Harĩ kũ? He haha Kang'ata nĩ araririe. Ĩ Kang'ata wĩ nakũ? Hena mĩario ĩraririo nĩ Kang'ata, no nĩ tũkũmĩaria, ndirenda twambĩrĩrie nayo ĩno ĩno haha. Ndikwaria cia Kang'ata ĩ. Icio rĩ, atĩ BBI rĩ, Central rĩ, ta kũhũrĩra mbũri ngita, nĩ tũkwaria, nĩ No tũkwaria. niĩ njũragia atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndirĩ ndona andũ maumũkĩte, andũ aya makoragwo mwena ũyũ wa BBI rĩ, tiga aya atangatanga acio nĩ makoragwo defined. Ndoririe atĩrĩrĩ, no gũkorwo kwĩna mbũri ĩkĩrĩte rũa rwa ngarĩ mwena ũrĩa ĩgakorwo atĩ tondũ niĩ niĩ ndirĩ ndona andũ maumũkagwo oi mũndũ ta rĩu nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũhiki ahike no ndarenda kwanĩrĩra nĩ ahikire. Ĩ, nĩ tarĩ no no tarenda kũrio mwena ũyũ. No arenda kũrio, ndarĩ era boyfriend ciake nĩ aumire, ndarenda kũmaumũkithania, nĩwona karigwo ũũ nĩ Aingĩ kũhi nĩguo nĩendaga kũhika ĩ kana ndendaga. Aingĩ nĩguo mahana. Etiguo oro ũcio rĩ, nĩ mũgũtũithĩrĩria nĩgetha mũtwĩre nĩ atĩa araugire. Kabisa. Otherwise tuthiĩ kũrĩa gwa West Hill Shelters Kabisa, na marathiĩ kabisa. na mbere na kuga atĩ nĩ endia a mũgũnda na broti maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm, Kiambu County, broti cia 50 by 100 na nĩ kũrigania na Mwĩrori Primary na Athi Secondary. Broti ici rĩ ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, mathukuru, thibitarĩ ona borithi. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ ona mabarabara nĩ mega. Nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ barabara nene ya Greater Eastern Bypass nĩ hingo ĩrakwa. Oho sub county offices no nginya na nginyagia thoko cia mũingĩ nĩ iratanywo gwakwo. Thogora wa broti ici nĩ only 500,000 na mena ready title deeds. Kuona broti nĩ o mũthenya na ndũrarĩhio ona thumuni. Thimũ ciao nĩ ũndũ we ũkwenda gũkorwo ũkĩgwatĩra kũndũ gwaku ũngĩaka wĩ ta mũciĩ nĩ 0706 200 100, 0706 200 100 kana 0727 200 100, kana ũmacerere kũrĩa wabici ciao Ruiru Gĩtuamba Plaza third floor kana Juja Farm Center ngoroba ya mbere. West Hill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. Kabisa. Tũthiĩ kũ? Chonjo nĩ tũratherera na nĩgetha tũkorwo tũgĩikara thĩ na waziri Kabisa. tũkĩmenye nĩ kĩrathomwo kana gĩtirathomwo. Nĩguo nĩguo. Kabisa.